Gitikiria kugeithia mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni gutwenda na njira ya magegania. Thengiu muno ni miaraho ingi miega Ngai atuhe na turi akenu ona tugitheka ni andu meha marathekia no ningi gugikena gugikoragwo gukiri kwega na ngunyitio ugeni muno thiini wa video na twambiriria muthenya wa umuthi na nigetha tugithio na mbere na tugigithomaga na nguririkanie muthenya wa umuthi twi haha etagwo Idyllic Hotel ndakuria andu ungienda kuria kanyama we kanyama kega ka fry kega we ka wet fry uko haha andu kwendaga space gaku na tondona guthondeketwo wega muno nginya tuti twa kuhuruka ugiuka ugiukia uguo comokia uguo na andu kwenda hihi mugiuke mugiteretange handu hatari na inegene kana hihi ukiuke ukorwo ina andu no hiki na event yothe kiharo kiao ni kiega na ni githeru muno ona ningi no ngikuririkanagia ungienda gukihitha muthenya hwaini igukire na nyumba cia gendi we ungikigua uri ugukana nyumba icio cia gendi ni haku wenda gukio muthenya wenda ni gukagwo ni airetu anake athuriene we ungienda gugiuka gukwa Idyllic ungienda gukihuruka no wende gukiruta wira handu hatakire na inegene na ka laptop gaku wi wiki kana ukinyua kanyamu karia gakinyuagwo ni andu aria angi no ngiguthuke o hame na nyumba cia gendi nyumba cia gukoma nyumba thaka muno na guku gukiri kwega na nio matusponsete muthenya wa umuthi na ndiriganagirwo ni kuga nginya gacai kao ni top notch na ni kundu gukiri kwega na management ni njega ona rutia wira ni ega megukunyita ugeni wega itikira kumacerera na wagiuka witie discount ugironire gwa Kijiji Official nyamogoro ni ya 500 ni ukihererio ciringi 20 kana 50 tondu ningi tutingikiinga biashara tondu ni ugukienda discount ni we on a right note but Idyllic Hotel ni handu hega muno me haria off Committee Road o haria wakinya gate ni ya Jacaranda Gardens mitata 200 tu kuingira uguo nikuo gukora mukawa uyu muthaka muno itikira guka kana kumariria na kungikorwo no uguo itikira gukinjariria ungikona event uhiki wina party wina graduation mena kiharo kiega muno na boardroom cia ni njega na conference ona team building ungienda guka mena handu hathaka muno hagukihuruka aria nao kana ukinjaririe nigetha tugikubange ni tondu ni handu hakiri hega ndukunyita ugeni muthenya wa umuthi kuma riu twambiriria video no na tukigoce Ngai ni gutanukire hanini gutire na heho muthi na tugakigoca Ngai tondu niwe mwene imera ciothe karibu sana kuma riu twambiriria video no oginya hindi iria turikimirikia Karibu sana. Ko. Okuo ringi. Mundu uri oriaga aria mariaga ngondu ni acoka mitambo-ini. Nigetha tukorwo tugithie na mbere na maundu macio. Uri oriaga? Andu aria mariaga ngondu no nginya tumarie na mabangite raini uguo. Mundu ora ndukamutikoragia thie ku. Regulio. Ukamenya kuo tukirikia hindi yo twirigaine tukirikia uhoro ucio tuigire we okorwo ndukuigua uhoro wa Musa na wa Gaturume tuigire we kuwa tu uhurukia uhoro kuwa tu na ndi thayo gwa gukua guo ri ni kuhuruka kweli kana ni gukua na kuhuruka ni undu umwe ti gukua ngoro twaria uhoro wigie 6 by 6 6 guthie na thi 6 guthio nayo inya kasiko sisi kairi king size Uguo. Aya kaburi gakoroge king size. Ndio king size ni ndo riu Ngai. King size ni gitanda kirege 6x6. Korika nikuo 6 uthio 6 or 6 feet under. Uthio ni 4. Na guthio 6. Ngai igore ajaririe ni tandaga thimite mwathani njoheri. Guthio ni 6. Onyite wega guthio ni 6 kuthie thini 6 na gauga ga 4 ndioi ga 4 garithikana no thiri ndingiiganira no tariwe no iganire thiri pole ndurathie we kundu mwithie ni ndingiiganira ndoka ringi ni ndiraigua gwe tariu githendia kuria ni ndanyita ngerekano kuhea ngerekano irahuthirwo irio gitini anyitaga ni ndamenyire mugate na cai
tuturatuhenagio niwe mugate wa muoyo cai no wanyita ndungiuga ati cai niguo mugate ni mugate na cai mugate na cai no ti cai ati ugage niguo te nyua cai o mugate uri hau thiini kana rwimbo rwa Musa na rwa gaturume niguo eni bas riu ri karibu sana kamuira tuthiete na mbere tukiria ndo ma subscribe no macokerie ngatho ni turakinyire 23 yes actually we are 23,000 ni ngatho mere ma subscribe tu hutia handu hau he mundu ndaiguire na gukumi he handu twari ngigua ati na hatituraga kiro hatituraga mundu ahutia gikorwo wina TV ya Android tondu andu smart TV ni urahuthira mundu a scrollaga ukiona video ino ga scroll na iguru wa scroll na iguru uguo haka ukona ni ha maka haria title iri wacoka uga scroll na mwena ugathi haria he channel iri niho hutagia subscribe ona TV no ukona ni ya subscribe ya ginya TV ne maundu ma data hutia kona ndaki hutia twamenyire no riu ungikorwo urogirite in na account yaku ndungika thia ndo ndingi subscribe ni okay tondu riu ungi subscribe nayo na yaku itago sub subscribe ready yaku ni kithiungu ni kiri subscribe no nginya kuga na njira ya subscribe iri kuhutia ritwa riu uguo ndungihutia na channel yaku ona koguo no ukorwo register na ki nengi no igua wanyitha hau uguo tathoma kiria maundu ma Kenya mbe guthomera message ya message mundu aranjiriria muthikiriria niguo mathiganire na mutumia wake sahi mamu haongei na mimi juu ya misunderstanding kidogo na my former girlfriend please how can I do to make her understand please I'm dying pole it is urgent 1 month hajachukua simu yangu mami wao aje tuone nero nini kio dueto kayo ate riu tondu ate mami witu ndari auma gicagi baba witu aturage fundu wa mahiga guko ria nduetwo ari fundu wa iratu nie nikio ndatura njururaga Nairobi ndire kindu nyanjagiriria githatherema ngikatia riu nie I'm confused na ni aranjiriria atiriri ati anjiriria guthikiriria tona rangi wa blue withi handu ha iguru uguo ni ati tondu ni muthia unyite wega ni muthia ikiragwo mwisho riu koguo tina orore ati ngobia ya uguo nanyita yani niyo yambiriire ndigonyita niyo yambiriire tariu atiriri kai nie ndinago abotige nigetha turore kana ina thi nie ndiku nie ndina guku kana ina guku ina guku itigoro rangi ni tu yambiriire ya tuge buru itu yambiriire nanyita rangi wa buru ri ni wake wa watho rangi wa watho nduinamanagio nduinamanagia ndungi tari ungithondeka bendera rangi wa buru ubatie ukorwo wi iguru ungithondeka ruta ru bendera rangi wake rangi wa thogo wekira wiki wi iguru ria maya mangi riu ri mundu uyu aranjiriria atiriri ona hurira thimu ati kuma mbiriria kumuthikiriria na akirumirira maundu maria mwaragia mutumia wake ni athire kaingi omenya ni watho kirira menya gitiheagwo atumia amurire atiriri nigendakurire atiriri amurire ni mukigu watho ndukoragwo hetwo mutumia nikenda kurire gutire watho giriti yani thiini wa watho wothe hatiri handu ngai agiritie mami kunjoya nini ningiritio kuoya mami iria kwirire uguo no menye obvious ni na mami no mukuru ni mami wanyu Geri gwatiriri video no guthire ngiathira ungiarigu rakuga niwe ndoniguo ndora otegwa no kindu ndorete ndore naku no riu atiriri
Ngai akĩheana watho ndarahe mami ni arahe ndikano twanyitana one mũkũrũ gũgũkĩra umenye ũguo ndarenda rĩu o tore twaheanĩte anja hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ wothe abothome he mũndũ ndona atĩ arũraga kĩ ũguo abothome 29 Deuteronomy 29 ithano twambe tũthome hau ũguo nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Deuteronomy nĩ naku na Gĩkũyũ nĩ maũndũ ma Lawi gũcokerithia maathani nĩ Leviticus gũkorwo ĩndũ twauga ma Lawi yatirĩrĩri bũrũri nĩkĩ atirĩrĩri bũrũri etikĩrĩa Judges gũcokerithia maathani nĩ Deuteronomy cigana Debarim thoma 29:5 tethe Twedi 29:5 na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa mwene gũkũ Aideriki ngũgeithi ũrĩa mũthaka nyanjĩrie wona Ruso mũgeithie nĩkĩ ũrakĩrora na kũu tota ndangeithi kĩrĩa nĩ sawa aca mboco kĩngeithi icio ndageithĩka ndirĩ na ũru no njĩrĩte kũrĩa kanyama gũkũ ngaigua nĩkĩ kana ndĩangĩte ngaigua njega koguo hecigo ndaigua wagweta hau ũguo no harĩa wauga nĩ kĩrĩa tĩ nyama 15 tena tũrĩhaga ngiri tĩ ngiri kana nĩ ngiri na igana tũrĩhaga nyama kĩ ngiri na magana matano kilo ni ya mbũri aibe ni korea ya ng'ombe ni ndio basi ndikĩũĩ ni nyona tũtiraga kĩrĩa no anga nĩ inyuĩ mũrĩhaga atĩa ti 11 niĩ ndiũĩ no atwĩrire nĩ gũka gũtwĩra nĩ ndoyo nĩ mũndũ nakĩigua nĩ 11 anga 12 no mwĩre 15 no ndero 15 andũ manjie kuga atĩ nĩ goro ĩhĩ ũyũ nĩ ũmĩrĩte nyama njega ũguo tũyaywo nĩ 15 tũtinoka ngĩti ndiuma 15 no nende to confirm nĩ tũrarĩ ũmũthĩ kuo nĩ tũra confirm nĩguo ni tũtĩa tĩrĩ na thĩna na kũrĩa gũcokerithia maathani 29 twambĩrĩrie kĩ ithano from verse number 5 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 253 gũcokerithia maathani 29 mũhari wa ithano na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire kana mũkĩnyua ndibei kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo nĩgetha mũmenye atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ nĩ ũguo ngwenda ũnyite atĩrĩrĩ nginya kaũndũ kanini mũno gagĩkĩka nĩ Ngai wĩkaga yani gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atarĩ ho ona ũmwe nginya ũguo atĩ ũngĩgũcemania na mũndũ atĩ yani ũngĩcemania na mũndũ mũtarũkĩre atĩ Ngai ndoĩ tiga rĩu mũndũ muonju nginya mũgũrũki Ngai nĩ oĩ maũndũ macio mothe angĩkorwo nĩ ahotire kũrĩithia andũ mĩaka 40 nguo ĩtarĩ yatarũka kũu ĩgĩtarũka onda kũnjĩra tũbatie kũria u twakora nguo ndarũku na nĩ njerũ nĩ wiki nĩ yatarũka mũndũ augire atĩrĩrĩ gũtinia nini tondũ mathi igũrũ-rĩ tũrekagĩrĩria mwĩrĩ waku gũkũ thĩ ũkaũrekereria ndũngĩũhumba wega ũkawoyaga ũtũraga ũwoyaga mairio moru ũkarwara mwĩrĩ ũcio ũgathecagwo macindano tũcoke ũthiĩ igũrũ wĩtie mwĩrĩ mwerũ ũkerwo we no mwĩrĩ ũyũ warekereirie tiri mwĩrĩ ũngĩ ũraheo nĩ koretwo gũkĩheanwo story ta rĩu nĩ njiguaga andũ atĩ tũkaheo mwĩrĩ wa araika na ũmenye mwĩrĩ wa mũraika ndũthondekirwo no igĩrĩrĩki mũnene ta mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ wa mũndũ wetanĩirwo nginya kĩama toguo twendaga kwĩgũithia thĩ tiguo nĩ kwĩgũithia twĩgũithagia tũgĩtia wa mũraika na wa mũraika ndaciaraga
Mũraika Ahetwo rũtha. tũgagĩkorwo tũtigĩte gũciara tũgĩthima twathima nĩ tũgaciaraga no nĩ tũgaciaraga tondũ nĩ gũkũ matu-inĩ. Nĩ na mũndũ nĩ atigaga gũciara ona ĩrĩ o gũkũ thĩ ĩthi gwakũra wakinyia mĩaka igana ũgakorwo ndũrahĩgĩa 54 kana ũkoraga atĩ kana gaciarwo ũmũthĩ ũguo atĩ kena mĩaka 20 na gagĩtingĩciara rĩu nĩ gaki. Ngai Nĩ kwaga gũkorwo atĩ mũndũ gũkorwo atĩ thata ndwanakorwo atĩ nĩ ũndũ atĩ yani ti ũndũ yani nĩ gũkorwo tarĩ ũkĩrĩra-inĩ yani nĩ kuonania ti kwega thĩ nĩ ũrĩte. Tarĩu ũmenye atĩrĩrĩ he maũndũ mahanĩkire after Ngai kũheana watho maũndũ mau magararwo he maũndũ mahanĩkire. Tarĩu kwa mũhiano ũguo tũkona president ti ũndũ warĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Ũguo tũkona gatiba ti ũndũ mũbango-inĩ wa Ngai twarĩ twathagwo nĩ gatiba ya Ngai tũkĩona twĩyathage rĩu Ngai agĩgĩtũrekereria. No rĩu rĩ githĩ gũtiarĩ wathani wa Daudi wa athamaki acio na no kwarĩ katiba yaguo moka after andũ gũkararia Ngai. Ndũririkana Samueli agĩũka gũtakĩrĩ mũthamaki ũkĩte hĩndĩ andũ marauga tũkwenda mũthamaki ũrĩa tũrĩonaga ta ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩgetha kuge atĩ tiwe marega nĩ niĩ marega nĩgetha Samueli erwo ũguo nĩ Ngai kaĩ hau harĩ atĩa gwathiĩte ndũrĩrĩ icio itiarĩ ciake kamaimĩte kũ githĩ to andũ ake andũ arĩa matabuataga kĩrĩra kĩa Ngai nĩo marĩ na thamaki. Rĩu andũ arĩa marabuata kĩrĩra makiuga makwenda nao mekage ũguo Ngai akĩgeria kũmaticĩra oka nĩ arĩ mwĩtagia agĩkoragwo na thigari cimũrangagĩra arĩa mĩgũnda yanyu nĩguo tũrenda ndigana nyita ũgĩthiĩ atĩa ũgĩthiĩ ũguo no rĩu he kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũranio kĩa ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na ũhoro wĩgiĩ etagwo mũrũ wa Daudi mũrũ wa Daudi na we wĩ mwarĩ wa Daudi ũmenye niĩ nĩkĩ ĩni nĩkĩ ũkĩrĩ wa thakame ya Daudi hĩndĩ ĩrĩa ũmenye atĩrĩrĩ arũme othe a Gĩkũyũ nĩ ariũ a Daudi njikare wega andũ ndaigua ndĩ mwarĩ no ũrĩa mwarĩrĩ ũkaga wega na atumia andũ anja othe nĩ arĩ a Daudi Gĩkũyũ koguo tukiuga mũrũ wa Daudi nĩ the son of David ti son of David nĩ the mũndũ wothe ũmenya atĩrĩrĩ ona ũngĩigua atĩ akauma agakũ ũkorwo kwĩna andũ ta 10 othe nĩ ariũ a Daudi no tũtirĩ Biblia ndĩraria ũhoro wa ariũ a Daudi yarauga the nĩ ũmwe ũrĩa ũmwe mũrũ wa Daudi tondũ kwĩna aingĩ rũciaro rwa Daudi nĩ rũingĩ thĩ ĩno one Gĩkũyũ no tũrenda the ũrĩa woka na kĩhonia ndigana nyita ũrĩa andũ makonibicire makiuga nĩwe Jesũ makĩanjia kuga Jesũ nĩwe tondũ atereirwo kuma tene etereirwo kuma tene nĩ atangĩirwo tũire tũrĩangĩte bĩa thĩ akarĩ ikarangĩte mũndũ ũcio etereirwo nĩ atangĩrirwo we ngina atĩ Jesũ agĩũka already nĩ etereirwo andũ makanjia kuona nĩwe nĩkĩo Jesũ aretwo Jesũ mũrũ wa Daudi no twacoka thutha ũguo twakora tu wa Daudi twacoka rũciaro rwa rĩu he mũndũ arabu nĩ tũkoragwo na mĩtwe mĩega tondũ rĩu he mũndũ kuga ũguo atanyerete mathayũ gũtathoma mathayũ thigĩria gũtathoma mathayũ ndangari na base thigĩria gũtathoma mathayũ thigĩria ngũthomere mathayũ ibuku rĩa mathayũ rĩkoragwo ũguo iyo rĩa mbere gatagatĩ wa gũkira ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro wa rũciaro rwa Jesũ Kristo mũrũ wa Daudi gũka gũthomera hau rĩu ũguo na mũndũ akĩndũmĩra basi ĩyo ta itaramenya taigua mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ibrahimu oimire mũrũ wa Ibrahimu na Daudi ĩrĩa kĩrĩ na koma na koma warĩkia Daudi mũrũ wa Ibrahimu oimire yani yo barĩ yo ngina Ibrahimu na Daudi no ngĩrora lineage ĩno twathiĩ ũguo tũikũrũke ngina kĩanda ĩraciara Juthufu Joseph na tũkĩrĩkia Juthufu akerwo ngina ndakagerie
no mugaga ati ngakuhaka rangi gutire agiukira toro agika o ta uria muraika wa mwathani amwathire akihikia Mariamu na ndaigana kumumenya kinya aciara kahi agigatua Jesu koguo hatire handu mahutanirie na Jesu hau tutirathoma no tondu nituheirwo comment hari iguru twerwo ati Jesu muru ruciaro rwa Jesu muru wa Daudi no uno ciarite u Jothe fasi ya tonu ne umite kwa Daudi Mariamu umite kwa Lawi ni muru wa Daudi ate ndio garanyita ko nigetha umenye utaukirwo uhoro uyu nikio bado twanjirie kuheana uhoro wigi Jesu nu nigetha andu mamenye Jesu niwe kiugo na kiugo gitingituika muru wa ng'ania kiugo ni muru wa Ngai no tadu ndirori atiriri Jesu ri aciarwo riu ni Mariamu ri aya ngimena o ri ni macokire gwika ati gutuika to ni aciarire brothers ingi eni ni mathire na mbere na kuga ni brother yao ni makiuga literally atuikire brother yao undu mariritaga raika brother eni no ni amarugaga ni undu wa horo ni amarugaga 12:48 ni amarugaga mathayo nathio uguo kauga ati maminario a maitu ni aria mahingagia uhoro wa baba no literally rumwa ciana cia Joseph na Mariamu ti Jesu ni a Jude na James Dewe asioi ngwenda gukuria kana magathi matwini makore Jesu wao kou ni makamumenya wow Jesu akiumire form ya mundu riu kamukora agicoka kiugo ndona ngina Mariamu ararikara akaguthu akanyitwo kero oya muruguo akaheanwo John Jesu oire Johana kimweana kwe Mariamu akiuga cio muruguo tiga nani ona Jesu ndandirecaga mamu wao ta mami amwe ta mutumia uyu niki baithe ndamwitaga mami mutumia uyu niki twi tondu ni kuhuthika huthikire kumukinyia okay no riu that means we ni munene ukira Mariamu na literally literally ti guciarwo aciarirwo ati akingira nda ya mutumia agiciarwo literally gitiguo no form yake tu yacenjirio the original form ikiuka ikitherwo gacira igithegwa cira literally ni aciarirwo uria mutumia aciaraga mwana eni okay tondu ni mwana ni angiakirigirwo maku undu uria kiria ndahuthirie process iria tuciaraga nayo ka tuciaritwo nayo ko nginya na guciara gwake gutiahuthirie process iyo andu mageraga nginya kuigua ruo na ki ni ukuigua no riu tondu rumenye mwana thiini na ni murigua ruo to ni arahinguka nigetha mwana ume kirete gwika ni ndagũkorwo na indo ciothe iria mwana akorwo nacio niki yani uguo ati mai ki agaki ngatha gukuthakame umenda andu anyitafie na thakame ya mundu nigetha akorwo gaturume ne guciarwo atia tondu maundu mau magiciarwo no nginya guciarwo uguo gutire kindu naturally uria Ngai ombite uhoro wa guciara no nginya ume mai na thakame uguciara atia eguciarwo atia ngire ko ni tagacui ndagakorwo thiini wa itumbi tungikinyira yani ungikinyira kuri andu aria tuge tuheanaga uhoro ti undu ni mwandike ni ndiheana uhoro to ni mwandike ni guthoma nigetha ndimu confirm na maundu maingi muno ti mandike riu umenya ungigira uhoro kuma headquarter ni ukorwo wi maundu maingi muno riu nduri urika nduriugaga tondu wa mbere ona nduri maundu maria mandikitwo haha mathi andu matinyitite tariu Jesu ni ugite tutigetane baba na ni twitanaga riu ungithi kuongera mundu kindu kirigu ni ono wanyite tatari anda je hau mabi agikorwo hau baba ndabuathite tutigetane baba already twirito tutikahoere farai ni arahoera farai
anĩrĩire angĩkorwo nĩ areka ũguo haha hangĩ ũngĩcoka kũmwerethera ũhoro ũrĩa gwathiĩte no anyite ingĩkwĩra ingĩanjia kuga atĩ Jesũ ndarĩ na mũkonyo na guo gwenda gũkũrindi nĩ arĩ rĩu ingĩkwĩra ingĩanjia kuga Jesũ ndarĩ na mũkonyo ndũkuona rĩu hau gĩũka angĩ angĩkorwo nginya maũndũ marĩa meha matibuatĩtwo nĩũngĩanjia kwerethera gĩtũmi gĩakorwo ũguo ndũcio no anyite kĩndũ no rĩu maũndũ macio kũnyita wega wamenya watho tondũ ũmenye atĩrĩrĩ nera disconnect kĩndũ gĩrĩa gĩconnectaga mũtumia na mwana nĩ rũrĩra nĩ mũkonyo nĩ mũkonyo ũcio githĩ tiguo wauma nja nĩ ĩtagwo njogu njogu nĩ nyũmba ya mwana rũrĩra nĩguo rũnyitithanagia nyina na mwana githĩ ti ruo rwatinio rũtuĩkaga mũkonyo Abrikokori ĩtagwo njogu na Gĩkũyũ ndarĩ nyũngũ ya mwana rũrĩra nĩkĩ nĩ arengwo rũrĩra rĩu rũrĩra nĩ kĩũndũ nĩ kĩũndũ kĩu ti kanyamũ kau haca kamwe ũkĩrĩa tarĩu ngiuga ciana cia rũrĩra rwaku atakĩrĩ rũmwe rũkoragwo hau rũnyitĩrĩire ũũ rĩu kĩndũ kĩu mwana after thikũ mathaa 72 magĩthira ũguo kuma maũndũ macio mathiĩ na mbere maũndũ marĩkũ magũciara aciarwo kana aingĩra nda mathaa 72 he andũ ndathia twamĩtaga implantation kĩu kĩgĩaga ũcio nĩguo rũkĩ yo nĩyo njogu ĩconnectaga he nyina ĩgathiĩ he mwana puragi ĩyo nĩyo kĩ na rĩu mwana ambagĩrĩria gũkũra gwĩ gacogu gaka kamũrita kau ũguo nĩ nĩko ĩtagwo njogu ya mwana tũgĩthoma Gĩkũyũ hĩndĩ twathomaga Gĩkũyũ ĩrĩa twahũragwo na gũkũ mbara atĩ tũmenye Gĩkũyũ na ikuru tũhũragwo mũtianjia mbara rĩu ti Nandĩ nginya Gĩkũyũ kũmenya nĩgetha ũkahũrwo nginya ũgĩkora rĩu mũndũ wĩ na ikuru na nĩwe wĩ kũndũ arigicĩirio nĩ kabira ingĩ nĩwe wĩ Gĩkũyũ gũkĩra mũndũ ũrũgamĩte Mũrang'a ũrakora mũndũ wĩ mũna gũkũ Mũrang'a kũringana na ikĩrĩra kĩrĩa heanagwo na ikuru mũciĩ wa Mũrang'a nĩ kĩhĩ yani nĩguo pole yani nĩgwakora nĩ ũguo kũringana na ũrĩa kĩrĩra na Meru nĩ twĩrithĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ ũkahũra ngombara ũgĩkamenya maũndũ macio ũkerwo atĩ kwĩna njogu ya mwana ya mũtitũ na njogu ya mũndũ no maũndũ yani na njogu rĩtwa rĩu rĩtwa rĩa mũndũ na gĩthaka na rĩu ĩyo ya mwana twarĩ ũhoro wa ya mwana wanyita rĩu maũndũ macio ndarĩ nĩgetha qualify gũtuĩka kĩ tondũ angĩarĩ nĩ disqualify gũtuĩka gatũrũme tondũ thakame ya mũndũ ndĩbatiĩ nĩ ũndũ nĩ divine nene mũno yahũthĩkire gũkorwo atĩ nĩgetha ndakahutio nĩ thakame nĩgetha watho ndũkamũ disqualify tondũ watho already nĩ ũhetwo muoyo na watho nĩ ũhetwo rũtha wa gũ challenge watho nĩ ũhetwo rũtha na atĩ Ngai no watho yani tanyita hega andũ matugo mũndũ ũcio nĩ atũgĩria watho nĩ ũhetwo rũtha rwa gũ challenge Ngai ndagakũrathime Ngai no aremwo gũkũrathima nĩ ũndũ aragirio nĩ watho wake na nĩkĩo thaburi yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ atũgĩrĩtie rĩtwa rĩake gũkĩra maũndũ make mothe wanyita no korwo Ngai nĩ ekwendaga mũno ũtũre no kũringana na watho ũgakũlimit matukũ maku tarĩu Ngai tarĩu Jesũ nĩ arĩ na ũhoti wa atũre no akiuga atĩa no nĩguo baba onire kwagĩrĩire kũringana na mĩtaratara ya watho nĩ abatiĩ gũkua kũringana na watho ona ena hinya ũhana atĩ ona rĩ Ngai ona rĩ atĩ mũriũ wa Ngai mũriũ wanyita ona Ngai ndĩganyita rĩu no ti Ngai mũmbi wanyita angĩkorwo nĩ egũkũragwo nĩ andũ matarĩ na kũrĩa marĩ na nĩ angĩamũragire kwanja amanini othe no ĩtigĩrire Petro cokia rũcio rwa mũndũ niĩ no hote gwĩtia andũ kĩrĩa niĩ no hote gwĩtia security ĩmwe ona njiyo hatirĩ niĩ ona ni security myself no reke gũthiĩ athĩa
areka uguo niki tondå guo watho å batiä å nä guo gå batiä ndä nyita koguo nä må ndå hota kuga atä må ndå å cio nä agä tå gä ria nä aratå gä ria watho no nä guo watho nä guo hetwo muoyo å tebuata watho Ngai ndarä na muoyo å ngä kandå angä kå he muoyo wä watho-inä Ngai ndarä na kä ndå kä ngä na hwa igä te kando indo ciothe ageretie kä watho-inä rä u okorwo ndå raigua watho tigana na kä rä a ndå gatå cokerere ciugo wiriga gå tå cokerera haha kua tu nä tå roka nä tå roka nä watå ria tå tingä å ragwo tå gä å kaga ĩtiguo koguo ngiuge karibu sana muthenya wa umuthi tå kä anjia ndereti ä no ya umuthi producer nä anjia kå rigå aya tå tikwanjä rä irie tå kä anjia ndereti ä no ya umuthi wä giä må rå wa Daudi no kana nä twanjä tie nä tå kwambä rä irie tuma rä u haha ha må ndå å yå wauga atä rä rä anjä ria kå må rå mä rä ra rä må tumia yake nä gå thiä athire nä we å cio tå gä cokia twamwä ra athikä rie watho no rathi na arabu atä gwä ka atä a atweterene tå kå heana å horo ihenya andå othe maigue nä getha gå thire mangarari maya atä wonekage twagå rå kire nä kä tå roka ihenya manyita nä kä o tå renda gå thiä mä tå kä nä getha tå kinyire maå ndå marä kå maå ndå macio rä u koguo reke twanjie ndereti å må thä må rå wa Daudi thomera Maraki Maraki thatå thomera Maraki ithatå ĩmwe Maraki 3:1 atä rä rä nä ngå tå ma må rekio wakwa nake athondekithä kä ng'aratua gä akwa nake Mwathani å cio må tå ire må ragä rä ria nä akaguthå ka na ihenya atonye hekarå-inä yake thä iniä ona ningä må rekio å rä a må iguithania wa kä rä kanä ro owe å rä a må kenagio nä we nä agoka onake å guo nä guo Jehova må nene wa ita ekuga hau ona andå aigana thoma rä ngä atä rä rä nä ngå tå ma må rekio wakwa nake athondekithä kä ng'aratua gä akwa å cio nä må ndå å mwe nake Mwathani å cio må tå ire må ragä rä ria nä akaguthå ka na ihenya atonye hekarå-inä yake thä iniä nyita wega nä wa kerä nyita wega å rä a matå raga moragä rä ria haha tå tiraria å horo wake akristo bai kidogo amesia kidogo bai mwere kidogo itheramu kidogo tå tigwo na andå aya nä o marandirecwo Judaism å rä a må ragä rä ria to matiå Jesu nä mendaga kå menya tå ngä amba kå menya Judaism nä a nä andå arä a moigaga Mesia ndarä oka manyita nä ndini ä rä ugaga Mesia ndarä oka no nä moragä rä ria Jesu arä å nginya thä iniä wa å rathi Jesu atokä te nä monaga he å rathi mataranyita makuga nake å nu makauga atä he å goka tuä ke igongona he å goka atä ambå nä å ndå wa iboko hå rwo iboko atä nä guo ndä kä tå honaga nona igoka tå kahonaga nona Isaia 53 maå ndå macio mothe å guo andå mathoma magacoka magathoma he må ndå mä hå må yake nä irakå raga å cio nä wahå rwo iboko kå weri rä u makaigua atä rä rä å nake arahå rwo iboko nå na atä a arahå rwo atä a na ithuä tå ä atä å rä a å roka arauma mwaki ndarahå rä ka iboko njigana nyita rä u nä matå raga moragianu moragä rä ria onoka matiamenyire bado no moragä ria nginya å må korä a moragä rä ria nå nä Jesu haya nä akaguthå ka na ihenya atonye hekarå-inä yake thä iniä kä rä a kä ratå ma erwo nä akaguthå ka na ihenya atonye hekarå yake thä iniä nä tondå after Johana ona atathiä te å guo Jesu nä aingä rä te na Johana arathiä aratå mana kauga tathimå rie kana nä we å rokaga onake ndoä tagå tå thima nona we nä oä Johana no ndå kä thondekere må ndå toä njä ra reke ngwä re nä oä no å horo ndå heanagwo å guo nona rä u na nä kä o rä rä må ndå wothe angä å ka auge nä niä må rå wa Daudi nä agwa
already nĩ agwa mũndũ angĩ ũkauge nĩ niĩ mũthamaki ũrĩa nĩ agwa kabora thiuge na to rĩu nĩ kũraugwo rĩ already mũndũ oiga nĩ agwa na nĩ tũkamenya ũka ũhoro nĩguo ũgatũma amenyeke ĩtikĩ tũrenda gũthoma ĩtikĩ tũrenda gũthoma ũhoro ũcio nĩkanwa nyita rĩu aguthũke na ihenya na rĩu hekarũ yake thĩinĩ yake nĩ tondũ hekarũ nĩ ya watho kana nĩ yake nĩ watho ũroka watho guo mwenyewe nĩyo nĩkĩo rero atĩrĩrĩ nĩ agoka atonye hekarũ yake thĩ aikarangĩte ona oka akiuga nĩwe hekarũ ĩrĩkũ koguo nĩ yake ndikana twanyita thiĩ na mbere haya nani ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro owe ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩ agoka onake wambe ũnyite wega atĩrĩrĩ ũyũ aretwo ũrĩa mũkenagio nĩwe koguo ũyũ ti ũrĩa moragĩrĩria no ũkenio nĩ ũrĩa ũrorĩrĩria nũ rĩu he ũrĩa mara understand na nĩwe metagĩrĩra na nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ kuuga atĩrĩrĩ oka ũhoro wĩgiĩ kanitha igĩrĩ nĩ ũgũthira ũhoro wĩgiĩ atĩ kwĩna kanitha na mũthigiti na thingira na andũ ũhoro ũcio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthira kĩrĩkanĩro gĩtuĩke gĩkĩ kĩmwe mũiguithania oka mũiguithania wa kĩrĩkanĩro mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩ ũgoka instead ya Ngai nĩ ũgoka ithenya-inĩ rĩa Ngai on behalf ya Ngai on behalf ya Ngai nĩ to akĩrĩ gũtũmwo aratũmwo nĩ Ngai Ngai atũmana na message nyita wega Ngai nĩ okire ageria Sinai akĩheana maathani Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ nĩ agoka mũthenya ũmwe wa mĩthenya one day watho nĩ ũkeherio no nĩ ngũka kũũco nĩ ngũka kũũcokia Ngai we mwenye nĩ atuĩte ũguo no Sinai andũ makĩhoya Ngai makĩmwĩra atĩrĩrĩ tũtikwenda gũcoka kũigua mũgambo waku tũnyitane wega tũtigũĩka atĩa tũtigũcoka kũigua mũgambo waku tũtigũcoka kwenda kũigua mũgambo waku Ngai akiuga ũguo mahoya tũmanaga Ngai akiuga ũguo mahoya nĩ moiga wega nĩho tũroka rĩrĩ Deuteronomy 18:18 tũthomere gũcokerithia maathani 18:18 karigire ko karatathi rua ũkũingũra ũthiĩ nginya kĩrĩa athamaki ũkũra maratathi ũguo mũbuga mathiĩ nginya kĩrĩa nginya athamaki ũthiĩ nginya aya Deuteronomy 18:18 haya Deuteronomy 18:18 irauga atĩrĩrĩ nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha amarũgame hau nĩngamokĩrĩria kũmokĩrĩria nĩkĩ gũkĩria nĩkĩ ũngĩra ũkĩria mũndũ ũrĩa nĩ kuuga atĩa nĩ kuuga uma toro mũkĩrie auma toro auma aikarĩte thĩ ũkĩre rĩu koguo nĩ ta mũndũ wikarĩte thĩ handũ egethia ũmuoe na igũrũ ũmuoe koguo kana mũndũ wĩ toro ũkĩmũkĩrie nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũgakorwo atarĩ agĩe na tũtirarĩria ũhoro wa indo nĩgetha harĩa andũ mataũraga tũndakorire mũndũ agĩtaũra harĩa heragwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ nĩ akaheo kĩngĩ kuuga atĩ koguo andũ arĩa mena mabeca nĩo makaheo ingĩ Jesu oka atarĩ mũndũ ũrĩa ũĩ kũiya ti wega atarĩ okerwo nginya kũũragana ti wega ongererwo kĩngĩ no mũndũ arugaga atĩ nĩ etĩkĩtie na ndabuataga maathani mũndũ ũcio nĩ agatunywo nginya gwĩtĩkia kũu akorwo hatirĩ kĩndũ we nakĩo
naguo wira uria turaruta riu ri 18 koguo Ngai nĩakarahũra mũndũ ahana tau ta Musa mũndũ hana tau ta Musa. Musa hana atia Nĩ maathani mũnĩ ukuaga maathani aca Musa hana atia tabotiga na maathani tondu aracoka ekirwo kiugo kanua-inĩ ahana ta Musa. Musa nĩ mũndũ unyite wega Musa nĩ mũndũ ta rĩu utiganu wa rĩrĩ utiganu roka rĩrĩ Musa arĩ na watho akuaga watho tikaranyita Jesu niwe watho rĩu mũiguithania wa kĩrĩkanĩro watho wĩ kanua-inĩ gake koguo operation nĩ watho mũtheri hatirĩ handũ hangĩ hena ũndũ ũngĩ. Musa arĩ na watho haha kana kiugo Musa akĩkuĩte kiugo kĩa Ngai haha he was with Jesu niwe himself niwe kiugo ũrĩa aroka oke na kiugo arũmĩte na kanua gĩ kanua-inĩ ona ti ngoro-inĩ kanua-inĩ na nĩkĩo kũguũrĩrio ĩkoiga atĩrĩrĩ ngĩona mũndũ ũkĩte arũmĩte rũhiũ na kanua tũrarĩria ũhoro wake tathoma ndĩnyitĩre haha ũguo tũthome kũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kũrĩrio 19 ĩno 19 19 tũthome cigana 19 tũgũthoma cigana thoma kwaja 11 haya na nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte na nĩ atĩrĩ kwĩ mbarathi njerũ na ũrĩa ũmĩhaicĩte wĩtagwo mwĩhokeku wa ma. Nĩ wathoma ũrĩa kũrĩ ĩni na nĩ ndonire igũrũ rĩhingũkĩte na nĩ atĩrĩ kwĩ mbarathi njerũ na ũrĩa ũmĩhaicĩte na ũrĩa ũmĩhaicĩte kwĩ mbarathi njerũ na ũrĩa ũmĩhaicĩte wĩtagwo mwĩhokeku wa ma nake atuaga cira ona mbara akaruta na kĩhoto na maitho make matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki na mũtwe ena managi maingĩ ma ũnene na ena rĩtwa andĩkĩtwo gũtarĩ ũrĩũĩ tiga o we mwene na nĩ ehumbĩte nguo itoboketio thakame-inĩ na rĩo rĩtwa rĩrĩa etagwo nĩ ũhoro wa Ngai nacio ita iria irĩ igũrũ ikamuma thutha ihaicĩte mbarathi njerũ na igekĩra nguo cia taama wa gatani ũrĩa mwega mwerũ mũtheru ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo. Nyita wega kanua-inĩ tũtikwamba gũthoma kũu kũngĩ tũtikwamba gwerethera kũu kũngĩ kanua-inĩ gake kena kĩ kena mwaki kanua-inĩ gake akoima rũhiũ rũũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo ningĩ kanua-inĩ akoima rũhiũ rũũgĩ rwa kũhũra ndũrĩrĩ naruo. Rũhiũ rũu nĩ rũrĩkũ? Nĩ ũhoro coka 19 coka 19 tũcokere kũgũrĩrio kĩrĩa gũcokereria maathani na haha coka na haha thoma 18 rĩngĩ nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Nakĩo kanua ciugo ciakwa koguo rũhiũ nĩ kĩ? Nĩwe ũrĩa? Nĩ kiugo. Nĩwe ũrĩa? Kana tiwe? Hau anga nĩ ndora. Rĩrĩ tũrarĩria ũhoro wa mũndũ ũmwe ũcio nĩwe wĩkũguũrĩrio
Na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũmwe na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa kiugo. Ũrĩa na kĩ? Ũrĩa na rũhiũ. Rumĩte kĩ? Rumĩte kanua-inĩ. Ũmenya rĩu andũ monaga tarĩ andũ erĩ acio. Nĩ mũndũ ũmwe. Ũgakĩrĩa na rũhiũ rumĩte kanua ũcio kĩrĩ ũrathi. Ritira rĩ, ũkĩeretherwo ritira rĩ, nĩ ngĩkĩra kiugo gĩakwa kanua-inĩ gako. Na rũhiũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩtingĩiga rũga nĩ ngĩkĩra kiugo kanua-inĩ gake. Koguo mũndũ ũcio thĩinĩ wa ũrathi ũrona ena kĩ? Ũngĩtua kũguũrĩrio. Ena rũhiũ. Nĩ ũkuona ena rũhiũ. Rũrĩa rwa kũhũra ndũrĩ. Rwa kũhũra ndũrĩrĩ. Nĩwe ũyũ? Nĩwe. Koguo ũyũ nĩwe tũrauga mũiguithania. Ndiko anyita? Na tathigĩrĩria tathiĩ na mbere 19 verse 19. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtakaigua ũhoro wakwa, ũrĩa akaria rĩtwa-inĩ rĩakwa-rĩ, ũcio nĩwe ngoria ũhoro ũcio. Koguo mũndũ aroria on behalf ya mũtũmi ya Ngai. Aja kĩ? On behalf ya Ngai. Na nĩ kũroneka njũragano arĩkia gũka. Ngai akĩeheria andũ arĩa mataraigua. Ndikanone nĩguo handĩkagwo. Na nĩkĩo harerwo atĩrĩrĩ, ena rũhiũ rumĩte kanua. Harĩa twathoma tuona atĩrĩrĩ, ena nguo citoboketio thakame-inĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ena nguo itoboketio thakame-inĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Ndiũĩ. Nĩ mũragani. Thakame-inĩ nĩ yaũ? 63 Isaya, ũtaũrĩrwo ũhoro ũcio. Nĩkĩo ndaũrirwo tondũ nĩ ndahana ta ndora. Ora kidogo. Nĩ ndora. Yukora kidogo. Nĩko hana ta kwanyitana hani. Hani. Mwĩroreri nĩ tũracokereria. Katĩ sawa? Thutha wa kũnyitana. Isaya 63. Isaya 63 kwanjia ĩmwe. No ũyũ ũroka oimĩte Edomu. Arĩ na nguo ndune ĩrutĩtwo kũu Bozara. Ũyũ wĩhumbĩte nguo ĩrĩ riri mũno. Ũrathiĩ ũnenehetie. Ti ũnenehetie. Nguo ĩrĩ riri mũno. Ũrathiĩ enenehetie. Nĩ ũndũ wa hinya mũnene ũrĩa enaguo. Nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu. Nĩaragia? Kana akirĩte ki? Nĩaragia. Na ngagĩa hinya wa kũhonokania. Nĩkĩ gĩtũmĩte mathagu maku macio nĩkĩ gĩtũmĩte mathaga maku macio wĩkĩrĩte ngonete mathagu matunĩhe. Nguo ciaku igagĩikara o ta cia mũndũ ũrangaga kĩhihĩro kĩa ndibei. Nĩ kũranga nangĩte kĩhihĩro kĩa ndibei ndĩ o nyiki. Naho ha ũhoro wa andũ a ndũrĩrĩ hatirĩ ona ũmwe twarĩ nake. Ti therũ ndamarangĩrĩirie na marakara makwa. Ngĩkĩmamamĩrĩria thĩ. Itiguo? Ngĩkĩmamamĩrĩria thĩ mũno na mang'ũrĩka makwa. Nayo thakame yao ĩkĩnyĩrĩkĩra nguo ciakwa. Nacio ikĩgĩa manyaga ciothe. Nĩ gũkorwo ngoro yakwa yahĩahĩaga nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa kũrĩhanĩria. Naguo mwaka ũrĩa wa gũkũũra andũ akwa ũgĩkorwo ũkinyĩte. Koguo nĩ ũhoro wa mũico? Ko mũndũ ũcio ekũ? Mũico kana nĩ okire? Nĩ okire tene. Nĩ okire? Mũthenya wa kũrĩhanĩria nĩ ũkinyĩte? Na okire rĩ? O ndokĩte niĩ ndĩ ndoroka ũragane. Rĩu nĩ twataũrĩrwo harĩa abotige nĩ twataũrĩrwo nĩ kũguũrĩrio harĩa kũguũrĩrio kugaga nĩ nona gĩtũmi gĩa thakame. Kando nona hau nĩho ngwenda tũthome nĩgetha ndũkuge atĩ nĩ ndoiga. Nĩ wamenya gĩtũmi? Ĩkĩnyĩrĩrĩkĩria nguo-inĩ ciake. Nĩkĩ gĩtũmi nguo ciake ci ndune? Kũgerwo ngero. Jesũ nguo ciake igĩtunĩha
nä å roragä te andå kana nä å rä oragwo nä å rä oragwo rä u hau nä kä o gä tå maga Judaism moige tiwe mecia tondå metereire må ndå gå ka kå raga magä kora nä oragirwo må ndå å rä a aroka akä å ragwo we no wä tä kä re rä kana nyita tå raria å horo wa må iguithania erwo atene maraki må iguithania na må iguithania å yå ndå gecirie andå arä a menao kana ndå gecirie andå arä a aroka kå iguithania andå arä a mamanyithä te mateka ndå gecirie atä maronio mathego matingionio magego nä kwanangwo rä u rä na nä kä o thä inä wa tiretha må iguithania ndärenda å må thä twä ke atä rä rä he kiugo twaheo må iguithania wa kä rä kanä ro nä guo marakie mwä tire må iguithania wa kä rä kanä ro tambe tå rore å horo wa må iguithania må iguithania å yå ndäiga nä må rå wa Daudi tambe tå thome rä rä ä no nä ya one of topic ä rä a ä korwo rangä rä irwo thä nä devil worshipper nä getha andå matigenge athea matikame understand tondå ona niä nä getha mamenye atä rä rä nä getha andå matikanyite å rä a å kanina Illuminati matå rae marorete igå rå oke agä tanaga anyita ĩna rĩrĩ ĩno ti topic ihũthũ tondũ nginya niĩ mwene niĩ ndĩrenda gũceha nona nginya niĩ mwene nĩ ndĩrenda gũceha hanini gũceha kanini tũcehere tu tondũ nginya ona niĩ ndirame understand kanini ndiramemenya ndĩrenda wambe ũnyite atĩrĩrĩ Ngai nĩ aheanire watho na nĩ augire nĩ agoka gũcokio mũcokia nĩwe mũrũ wa Daudi Jesu arĩ thĩinĩ wa system ya rĩrĩ watho na ũira Jesu system-inĩ ĩrĩa arĩ nĩ watho na ũira okire na ũira nĩkĩo horerwo testimony ya Jesu nĩguo oroho ũrathi mũrũ wa Daudi ti ũguo mũrũ wa Daudi aroka gũcokia cierĩ muoyo yani mũrũ wa Daudi ti party ndarĩ party-inĩ ya rĩrĩ ndarĩ party tama ya muoyo ũrĩa ngiuga atĩrĩrĩ ti ũmenye nĩ getha one muoyo nĩwe muoyo mũimũtheo nĩwe woka kũthathaũra maũndũ maya ningĩ aretwo mũiguithania ũyũ woka gũtigũkorwo nĩ gũtirĩ kanitha igĩrĩ gũtirĩ mĩthigiti gũtirĩ kĩ kĩongona gĩkĩ tondũ mũiguithania rĩ aiguithanagia andũ mahĩtanĩtie thĩ yothe ũguo tũrakararania ũhoro-inĩ wa Ngai okorwo nĩ ũhĩtanagia na mũthuri waku ndũrũ kĩ ũguo maũndũ mothe maracotwo nĩwe nĩkĩo aretwo mũiguithania ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ mũrũ wa Daudi gũka nĩ thigari cige thĩ mĩcinga tondũ he ũndũ wa thĩ hanĩkire nĩgetha mĩcinga ĩhũthĩkage nĩtwanyitana Ezekieli 34 kwanjia 17 mũrũ wa Daudi thoma Ezekiel thate nĩ ũgũthoma kĩ ũkwenda gũthoma Ezekieli 34 no njĩtĩkĩrie twathoma ibuku rĩrĩ tũrĩkie video ĩno tondũ nĩ njũrire na ndiendaga kũrwo kĩhe ũhoro no wambe ũnyite wega tamba twamwĩta mũiguithania na araiguithania kĩ maũndũ marĩa mothe tũkararanagĩria thĩ ĩno nĩ aroka gũmaco na oka ithenya-inĩ rĩa Ngai nĩ arĩ oke we mwene no andũ makiuga ndakanoke agatũmana nĩkĩo rauga nĩ ngokĩria mũndũ ahana ta Musa njoe kiugo ndĩmwĩkĩre oke ithenya-inĩ rĩakwa ũyũ nĩwe oka ithenya-inĩ rĩa Ngai tondũ Ngai okĩte kũrehe watho rĩu oyo oka gũcokia nyita wega ndĩrenda ũnyite wega Jesũ ndokire gũcokia watho okire kũwĩkĩra hinya no already okire kũrĩ andũ mena watho okire gũcokia andũ already gũtirĩ handũ hena watho twĩrwo tũcoke koguo ũyũ mũrũ wa Daudi aroka gũcokia watho thĩ thĩ ng'ima aya othe mokĩte ũguo ngina Jesũ okire kũrĩ Isiraeli
uyu aroka thi na nä arakuhura ngundi agikuhuhaga pa we nä kä o å guo koguo nä kä oronekana na thaga nä må ragani na nä må honokia Ngai tondå akora tuge ta rä u må ndå å yå andå aya maratwatha no mere iganä ra mbä rä ra mekå igania nä å ndå wa kä atongoria a å teti na ndini no marä iganä ra mbä rä ra mekå igania nä å ndå wa kä nä å ndå wa å horo nä å ndå wa må rå wa Daudi ndigona nyita koguo ekũmagũthana mahorerie koma yau amaringa makue makome aragå thaya ahoreria aya arĩa mekwathagwo amahoreria mahonie ũragũtha mũhunjia acirika akamerethera ũrĩa mabatiĩ gũthiĩ nĩ mũhunjia wa mekire atĩa wa mahĩngĩcĩte ndigona nyita thoma Ezekieli nĩ ũgũthoma Ezekieli 34 kwanjia 17 haya Ezekiel 34 mũndũ ũratũcũthia harĩa ndiũĩ arenda atĩa ũrĩa harĩa nĩ kwa ndĩrona nĩ kwandĩka arandĩka ũmũthĩ nĩ kũritũhire no nginya mũndũ oe noti mũndũ aroya noti angĩkorwo nginya producer nĩ aroya noti ũrouma na mũndũ ũrĩ ho wĩkĩrĩa wĩ harĩa wĩ background mwĩroreri nĩ tũracokeria rĩu atĩ mwĩroreri nĩ tũracokereria rĩu nĩ ũrĩa tũracokereria nĩ ũrĩa tũracokereria na nginya karamu thengio nĩ gũtwĩrorera na kwenda na kũmenya ũhoro ũyũ haya tũgũthoma thĩinĩ wa Ezekiel 34 verse number 17 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ 17 onaho ha ũhoro wanyu inyuĩ mbũri cia rũũru rwakwa-rĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ nĩ gũteithũrana ngateithũrana ũhiũ na ndeithũrane ndũrũme na thenge anga mũkuona nĩ tũroka gũteithũrana ahunjia na acirika haha nĩ rĩrĩ haha nĩ harĩa rĩrĩ arĩa makinyire mbere mokire magĩka atĩa rĩu nĩ guoka gũteithũranwo oka gũteithũrana kĩ ahunjia na kĩ na thenge ndũrũme na twaria ritirarĩ ahunjia na acirika ahunjia na acirika ndũrũme na thenge ahunjia na ũhoro na ũhoro bado aũteithũre tũthiĩ na mbere ahunjia na thenge ahunjia nĩo thenge nĩguo anga mũkuona kamba ũnyitĩrĩre haha ũguo kamba ũtige na ũnyitĩrĩre hau ũguo nĩ cigana tũthiĩ Zakaria nĩ ũramĩona Zakaria ĩha thutha iriganĩte na Zefania your favorite book it is my favorite nĩrĩo ndiriendete ibuku rĩa Zakaria and Zephaniah those are my favorite books thoma inya ithatũ ihenya 10 indo thoma 13 ihenya ithatũ aya marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi nĩ ndĩhanyitĩrĩire haha Ezekieli tigana haha na Isaia aya marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio tigana ho ndigũkwenda o wambe ũkorwo nĩ kaũndũ kaugĩte nĩ kũmaigĩrĩra koguo marakara maroka ma Ngai maroka kũrĩ arĩithi na nĩo kĩ thenge tũthiĩ na mbere haha thoma haha coka na gũkũ ũrathiĩ kũu tũgũthomaga haha 17 amba thoma 10 haha ũhoro ũgĩe cama Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio nĩho harĩa twathoma Zakaria noho na nĩongetia ũkoragwo wĩ ũmwe Ngai na nĩongetia mbũri icio ciakwa abotige nĩ koguo nĩ ahunjia na arĩithi nĩ ahunjia na acirika njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ no nĩkĩ kũrĩithia nĩkĩ ahunjia magĩbuataga ũrĩa marenda atakĩrĩ ũrĩa Ngai arenda akĩrĩ meyathaga nĩona mũthenya wa Thabatũ nĩ Sunday Ngai nĩ Monday taigue nĩ Tuesday ũrĩa mũthenya ũrĩa ũngĩtua we nĩ kwĩrĩithia ũrerĩithia nĩkĩ ona kana arĩithi aya na nĩongetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa
ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ nacio mbũri ciakwa rĩ botige twambe nyite wega nĩ Ngai ũraria no ririkane Ngai ndagoka kũgora atũma ũ mũriũ mũriũ kana mũrũ wa Daudi mwathani mũriũ ndokire akĩagarario rũgiri ngerekano-inĩ ĩrĩa ya thĩinĩ wa Mathayo mũriũ nĩ okaire agarario kĩ rũgiri rĩu arenda gũtũma ũrĩa ũtangĩũragwo na nĩyo rĩu Ngai arauga atĩ marakara makwa rĩu ũcio ndakoragwo cio rĩu nĩ mũhĩterere kũragwo ningĩ tũrauga mũndũ etĩkĩre tu gũkua tu tondũ rĩu ona ndangĩhotana mũhunjia ndũngĩhotana no nginya ũkue ndũngĩhotana thuthuria na mbere mwathani ũgocwo na hau thutha nyina wa Kĩmotho nĩkĩ tũtaraigua ameni na hau ũguo tũtaraigua ameni Ngai ndĩkĩ thoma atĩ mwathani Jehova ekuga atĩrĩ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ nĩehĩta nĩ Ngai wehĩta Ngai woro ũcio ndũngĩcenjia waigua Ngai auga ũguo ndũngĩcenjia nĩ rĩrĩ ndũngĩcenjia abotige kwanja nĩ ngũcokete 8 ndũngĩcenjia Ngai kĩto rĩu gũthoma Ezekieli yo theru nginya na rũgongo tondũ thaa ici ndĩ mũgwanja arenda kũrora kana arĩithi ona kwakicha kana nĩ ũitĩrio maguta he andũ kũnjĩrĩte ona kwakicha rĩu rwanjia kũmetigĩra rwanjia kũmetigĩra no metigĩre Ngai athoma hau ũnjĩre kana nĩ ũgũthiĩ no metigĩre tondũ menye nĩwe rĩu ũgũtuĩka mũrĩithi ũkorwo wĩ hau ithabu-inĩ rĩrĩkũ rĩu rĩa kweherio ui Ngai ndũtũteithie mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio katumaha nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo ĩni auye ashirika nĩ mũratunya no kũrĩa hunjia nyu methagi ĩyo nĩ wetwo tinikĩrĩa methagi nĩ Isaya nĩ ũndũ rĩ mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ niĩ o niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngecarĩria mbũri icio ciakwa we mwenyewe ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione o ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũũru rwake agacicaria mũthenya ũrĩa ikoragwo ihurunjũkĩte rĩ ũguo nĩguo ngathũrima mbũri ciakwa na nĩ ngaciruta kũndũ guothe kũrĩa ciahurunjirwo mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathimbu ona ndumanu nĩ kũgĩra ngacigĩra ndĩcirute ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe na ũguo na hau ũguo twambe tũnyitane wega haha ti kuma physical haha nĩ kuma irĩra-inĩ cia ũrimũ tũingĩre irĩra-inĩ cia Ngai kũu nĩguo andũ mahurunjĩirwo tũhurunjĩirio ũmara-inĩ tũkahurunjwo kũrĩa ngũrũwe tũkahurunjwo mũndũ tũrutaga wĩra mũcibi kũu nĩguo kũhurunjwo andũ macokanĩrĩrio tũtuĩke kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa watho wa Ngai tũthiĩ na mbere nĩ kũgĩra ngacigĩra ndĩcirute ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe nakuo kũu nĩkuo ngacirĩithagia irĩma-inĩ cia Isiraeli igũrũ ona tũrũĩ-inĩ rĩu makĩagua atĩrĩrĩ atĩ twakinya hĩndĩ ya ũthamaki wa thayũ tũgaikara irĩma igũrũ tiramenya nĩngĩrĩa rĩu rĩ kĩgongona gĩthondekwo kĩega kĩa Ngai ona kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa gũtũrĩtwo nĩ andũ ngacirĩithagia kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrĩithio mwega onacio irĩma-inĩ iria ndaya cia Isiraeli nĩkuo kiugo gĩacio gĩgakorwo kĩrĩ ningĩ nĩkuo igakomaga kiugo kĩega ona irĩithagio kũndũ kũnoru irĩma-inĩ icio cia Isiraeli niĩ mwene nĩ niĩ ngerĩithagĩria mbũri icio ciakwa na nĩ ngaciarahagia ũguo nĩguo mwathani Jehova oigĩte tũthiĩ na mbere iria ciũrĩte nĩ ngacicaria ona iria hahũre he andũ mahahũre ũguo matathiaga kanitha webe kana agĩtio kĩndũ akĩaga akĩrwo we tũtikũhotana
Ndutikuhotana na thĩini ithuĩ tũtirenda 50 gũkũ tũtirenda makoini ũcio nĩ agacokio onacio iria hahũre nĩ ndĩcicokithie ningĩ iria nyunĩku ndĩciohe onacio iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya no iria noru na ikagĩa hinya-rĩ nĩcio nganina ndũgecirie rĩu nĩ rĩrĩ ndũgecirie atĩ waigua iria noru uge nĩ kĩti tena nyama tũthiĩ na mbere mwathi wakwa ona iria ndwaru ndĩciĩkĩre hinya na iria noru na ikagĩa hinya-rĩ nĩcio nganina na ndĩcirĩithie ngĩciherithagia na ndĩcirĩithie ngĩciherithagia onaho ha ũhoro wanyu inyuĩ mbũri cia rũru rwakwa-rĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ nĩ gũteithũrana ngateithũrana ũhiũ ona ndeithũrane ndũrũme na thenge anga mũkuona tarĩ ũndũ mũnyinyi ũcio mwĩkĩte ahunjia atĩ mwĩrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega na mũgacoka kũranga na magũrũ nyeki ĩrĩa ndigaru ũrĩithio-inĩ ũcio ona ningĩ mũkanyua maĩ marĩa makembũku makembũku Ezekiel makembũku nĩ Ezekiel 34 verse number 18 sawa twende haya ona ningĩ mũkanyua maĩ marĩa makembũku na mũgacoka kunjuga na magũrũ manyu marĩa matigarĩte naho ha ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ nĩ kũrĩa irĩaga nyeki iria mũrangĩte na makinya manyu na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu tondũ ũcio Mwathani Jehova ekũmera ũũ atĩrĩrĩ niĩ mwene-rĩ nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju nĩ ũndũ-rĩ iria hĩnju mũcithinĩkanagia na mwena ona ciande ona cia iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa o nginya mũgacihurunja ciothe tondũ ũcio nĩ ngahonokia mbũri cia rũru rwakwa na itigacoka gũtuĩka ta nyamũ cia iguĩma onarĩ niĩ nĩ niĩ ngateithũrana ga ũhiũ na nĩ ngaciara hũrĩra mũrĩithi ũmwe 18 harĩa kĩrĩa nyitĩra 18 ulinyitire no 23 ĩno nengeka atia 23 ĩno verse 23 nĩguo aroiga na nĩ ngaciara hũrĩra nyita wega nyite nĩ ĩno nĩ ngamũkĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe na nĩ ngekĩra ciugo ciakwa kanua gake nake arie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha na rĩrĩ na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia nake acirĩithagie nĩwe Daudi ndungata yakwa ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio thiĩ na mbere ũcio Daudi tũgwethaga mũiguithania wa kĩrĩkanĩro thiĩ na mbere Daudi oka ũgathiĩ atĩa niĩ nĩ niĩ Jehova niĩ na niĩ Jehova nĩ niĩ ngatuĩka Ngai wacio nayo ndungata yakwa Daudi ĩtuĩke mũnene wacio niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio na rĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nacio nyamũ cia gĩthaka iria njũru nĩ ngacihukia kũu bũrũri ũcio tũrĩkanĩre kĩrĩkanĩro gĩake gĩa thayũ koguo mĩcinga nĩ ainũka kandi nĩ ainũka tũthiĩ na mbere nacio igatũra kũu werũ-inĩ ciĩgangarĩte na ciarahage mĩtitũ-inĩ na nĩ ngacirathima cio nyene ona ndathime kũndũ kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie kĩrĩma gĩakwa na njoke ndũme mbura yurage mũringo wayo wakinya kurage mbũri ya nyita wega ti mbũri kurage mbura nyita wega ũmũthĩ gũtiuraga rĩrĩa mbura ĩrendekana kuraga irio ciarĩkia kũma rĩu Ngai atũme mbura yurage mũringo wayo ũrĩa batiĩ na mbura kũrehe kĩrathimo
nayo mĩtĩ ya mũgũnda nĩ gaciaranaga maciaro mayo ona yothe ĩrute umithio wayo nacio nĩ igaikaraga ciĩgangarĩte kũu bũrũri atĩrĩ tũgakorwo igũrũ kana thĩ ĩno gũkũ tũthiĩ na mbere bũrũri wacio na imenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo nyunangĩte mĩtĩ yacio ya ngingo ona ngorwo ndĩcihonoketie ngaciruta moko-inĩ ma andũ acio macituĩte ngombo. One nĩ arĩkũ andũ acio macituĩte ngombo nĩ arĩkũ? Nĩahunjia. Tũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere nacio itigacoka gũtuo ta nyamũ cia iguĩma nĩ ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie ona kana icoke kũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka cia thĩ ĩno no rĩrĩ nĩ gũikara igaikaraga ciĩgangarĩte na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgaciguoyohia na nĩ ngacithondekera ũrĩithio mũnoru wĩ igweta inene na itigacoka kũninwo nĩ ng'aragu ĩrĩ kũu bũrũri ũcio kana iconorithio nĩ ndũrĩrĩ iria itetĩkĩtie onarĩ nacio nĩ ikamenya atĩ niĩ Jehova Ngai wacio ndĩ hamwe nacio na atĩ nĩo andũ akwa o andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte tondũ rĩ inyuĩ mbũri ciakwa o inyuĩ ndĩrĩithagĩria ũrĩithio-inĩ wakwa rĩ nĩ inyuĩ andũ akwa na niĩ ndĩ Ngai wanyu. Ũguo nĩguo Jehova nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Nĩguo ũguo nĩguo thamaki wa thayũ ũkahandwo. Ko mũndũ ndakone tũkĩrumia hunjia ta tũraruta wĩra ũrĩa ũtabatiĩ na tũtirarumia ahunjia twĩna ũru umĩte o harĩa rũgongo nĩ tondũ nĩ matuĩkĩte thũ ya kiugo kĩa Ngai ndĩkwanyita tũgakoragwo tũraheana story citũ no mũrarauga nĩkĩ cia njamba andũ marauga nĩ cia Ngai no nĩ cia kĩ hau nĩho ũthamaki wa ũteti na ndini ũthamaki wa Roma ũgatirihwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro eka atĩa koguo rĩ mũiguithania wa kĩrĩkanĩro koguo no ũcio aroka kũiguitha ũcio aroka maũndũ macio mothe magĩkĩka no ona ti ũguo nĩ Daudi nĩ hero nĩ Daudi ona rĩrĩ koguo ndakinyĩte ũguo andũ marauga nĩ mũkinyu okaĩ rĩu he ũndũ ũreragwo nĩ Karĩithi rĩu gĩthikĩria Karĩithi akwĩraga atĩrĩrĩ guka gwake tikuo kwĩna bata nĩ kĩu ndĩkanyita kĩu ndĩkanyita kĩu nĩkĩo kĩna bata kĩu nĩkĩo kĩna bata rĩu rĩ ithuĩ tũrenda mũthamaki wa thayũ no tũtiracoka maathani-inĩ marĩa tũbatiĩ gũcoka nĩgetha thayũ woneke ndĩkanyita harĩa thĩna ũrĩ ndaroka atuĩ ũkuĩte thayũ nĩ ũndũ watho na ũira nĩ ikuĩte thayũ na nĩ cioka gũcokia rwenda kuga atĩrĩrĩ tũkwaga kũigua watho na ũira na tũkorwo na thayũ tondũ nĩoka ndĩkananyita koguo no oke ũmũthĩ aikare haha thĩ no oke handũ no oke aikarage haha ũũ aikarage haha Ideliki no oke aikare haha Kamĩtĩ aikare haha West ona West gũthiĩ na mbere andũ gũkua nĩkĩ tondũ kĩrĩa gĩkuĩte thayũ gwĩkira mũndũ andũ matiraigua ndĩkananyita nĩkĩo andũ marahaimizwo tũcokerera watho wa Ngai na ũira wake o ũguo tu ũthamaki wa thayũ twaingĩra already twĩthĩni ũthamaki wa thayũ tweka ũguo na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩrĩ mũtigauge atĩ ũthamaki wa Ngai ndũgoka ũguo mũrarorereria ti ũndũ ũngĩona atĩ nĩ ũrĩa ũgĩũka nĩ tondũ wĩ thĩinĩ witũ already twĩna watho na ũira no tũtiĩkaga atĩa tũtiĩkaga koguo already twĩna cio tũrabatara gũbuata tũkorwo nĩ twaingĩra ũthamaki-inĩ wa thayũ tũhinge thibitarĩ borithi kila kĩndũ ũhoro wĩgiĩ ũkombo ũthire kĩ rĩu twamba twakururĩra rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro tondũ topic ya mũrũ wa Daudi nĩ nene nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩceng'oragia kanini nĩgetha tũtikoranwo nĩgetha tũtikore na to me understand that was powerful
Thank you. Hallelujah. Murajuriti atiriri. On a serious note, that was powerful. He murajuriti atiriri. Nigurite handu no ni ndacokereria. Kiuria giki he murajuriti kiuria. Ngoja ati niki atara ndaranyita. Inde kana ni gugithoma kiuria kiu. I am listening. Aya. How I am at a follower of your teaching and I am listening and I am learning a lot. He mundu rauga kiria. He mundu rauga ati ni athikagiriria ke tuthome kiuria ki hao. Nigetha ngorwo hey ndio mnarudumire hai kuna kitu sijawahi kubaliana na nyinyi or even the Bible about wanaume kufunika kichwa. I don't think it's a law wanaume kufunika kichwa cause kama si ni sheria bona prophet Elisha hakuwa anafunika kichwa as we told vijana wote walimchekelea after kumuona kipara wakakufa. Pia Samson is clear hakuwa ifunika kichwa also Absalom hakuwa anafunika kichwa also Prophet Samuel sidhani hiyo nywele yake alikuwa kenda kugucia akifunika ameatiriri uhoro wa watho kuhumbira mutwe ndukoragwo wi permanent toria mukuri ni wikira kiremba ngina thiete handu aratharia ari ona kio mutwe niki atigitio ona getari kiria tari tukiuge uguo mukwiragwo tutige na uhoro ucio riu ri ti ati ikoragwo itanguo gwikira kwihumbira mutwe ikoragwo iki nguo otora mundu ekira gacati ome hindi ingi ukorwo ni hindi ingi ukorwo tari cati to tari wi nyumba na mutumia waku ri no ikira ndungikira na tigo guo agikorwo ti uhoro bado nduri mitaratari-ini ya uhoro to ti lazima ukorwo ihumbirite mutwe kiwatho na by the way na agikorwo na uhoro waku ti kuheana uhoro githemba kiu uguo unaona ni ndari advice turaheana uhoro non stop ndikona nyita koguo andu reme tuge maraheana uhoro nio mekiraga no nginya ukorwo ugihumbirite as a sign ya kuonania we uhoro ucio uraheana ti waku umite ku kwi Ngai kana hena munene wina mugwathi ndikanyita uhoro ucio wikite atia uhoro ucio umite kunene koguo ndwari undu muritu ucemanie nau na munabii atehumbirite tigo guo ngina video ici thondeketwo cia maheni ici Yesu aigagirira tariti henya mwitagwo tariti haha uguo atua guthoma akamihumbira by the way riri ringi ndakoragwo nayo ni kuhumburia na ikare egiatia ehumbire no anyita koguo ndiari ati no nginya tha ciothe no heragwo atiriri mundu wina thahu kana mundu urwarite mangu ucio ni igirwo watho no nginya ahumburie nigetha kurikana ekune kundu ngiakorire mundu wina mangu na ni ehumbirite ndikaranyita koguo mundu ndaka ti uria ta uria atemi gikiremba gia kuri no gikorwo gikihoere ati ungiruta no hatithirie thigenge-ini uteme ihenya uguo ti maundu ta macio ni nguo angiatithia thigenge-ini ure tondu ndunginyitana guo koguo urute uguo riu hana tari thigenge-ini ya hake hata muthuri wa njira uguo niguo ekire te ahatithirie thigenge-ini agitema ihenya na ndurore thutha akauga ndingikira umuthi riu kuringana na ndonire mathina ona macio
gwiciria ndigano anyita kiuria ni anyita horo ucio ni ekunyita tondu niwe aracokerio kiuria kiu nena right ya kuria kiuria kiu nigetha gicokerio na ongiwe na kiuria o kingi no acokie ni tukumucokeria koguo mundu ndakaigue thina kuria kiuria no yesterday arorire ira no ndoririe te arorire yesterday ndari andumira message ingi ni umwe wa 0786 291 hau icio ingi ndioi cio ingi itiragwetwo niwe woria kiuria kiu na ni ndamucokeria koguo gwiciria tukurikiria video ino haha nigetha tondu no gucana twacana uhoro wa na ciuria nyingi na mundu tuge ungikorwo we na gathina ena gathina akamba akaigua watho na uira ungia kuigua uguo ona ungihoerwo ihoya ririku ndungigua ndungiririka wambe wathike uhoro wigie igua Musa na Nabii ona guka na andu aria marakwererio ngomi ona cingiukira utaigue Musa na Nabii no undu uria fani onacio ngomi icio imeraga mathike utaigue Musa na Nabii no wira wa tuhu ona mundu angiuma ona angiuma kuri ari akuo ndangika atia hoya kana by original Bible na inaitwaje yani ile haijabadilishwa maneno sana ile itacenjetio muno ungethi haria nyama kimahamorora-ini ungikorwo we Nairobi ni ukumiona hau uguo ngezi no mamuzumire na kiti ni horagurire aratumanire ndio uragurire bia cigana 100 niguo yumaga itari ngabe o itakabetwo nenoi anyita ya gwiciria ya kabo igoka kindu 13 igwiciria niguo anyita tukurikiria video ino haha na nigwitikia ati Ngai ni gutuhe ihinda ringi ni ukwihoka Ngai ni gutuhe ihinda ringi ti gwitikia eria gwitikia hau ni ngwihoka Ngai ni gutuhe ihinda ringi umuthi ni ndora hanini no ni ugucoka no ndacoka koguo no tugucoka ithuothe ona aria muora umuthi thiini wa video ino mutikae kumaka ni tugucoka tondu no tugithie tugithomaga nigetha tugicokererie twi hamwe ithuothe koguo ndukae kumaka kiria gwika no gwikara gwikira mitambo-ini nigetha twacokererie nawe ni ugukimenya na ni ugugithoma nigetha tukinyitane ithuothe thengio muno inyue mutwiragira na inyue mukoretwo mwe hamwe na ithuĩ thii na mbere na subscribe na gutu support na njira yo ya gutu subscribe na like na gucena kuria ciuria turia-ini tondu tukiri haha ciuria cianyu no tugucokia na aria tutanacokia tutiriganirwo nicio no tuguciga o handu tondu ni tukumucokeria na ni ndetikia ati uhoro ucio ni uko wi mwega mundu gwitwo Rusho Mwangi ngwendo tuhe namba ciaku cia thimu tutirigite guciheana nigetha mundu ungienda gukuhurira direct kana mundu ungienda gugigucokeria ukaga gutumirwo na message no agigutumire nigetha mukita ukimutaririo na makiria hanini namba thimu no iria nicenjetie 070 05 hena 04 kiona namba 0705 560 757 0705 560 757 na muthenya nigo njiguaga na muthenya ni tugaga ni thayu ni thayu ni uria thengi muno mwiroreri wa KTG Official ona ni ndakucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira gutuikaria kuma hindi twambiririe video no nginya twamirikio na ni namba ciakwa itiri iracenjia no iria 072227 8742 072227 8742 thayu nginya hindi iria tukuonana hindi ingi.